Arekire hi professor. Atiriri. Imagine. Muthuri ucio augite atiriri ndakagura njohi anywe. Noguo. Niaikarite kahinda ka miaka 3. No ira. Ngai mwega we mutakiri waita mwamukiri. At least nĩ twamba twateithia Andrew. Icio cindano yake ndĩrecirie nayo. No gucina pole pole. Kimani wa Ngong. Kimani wa Ngong nake ena thina tondu muthi niguo professor akoragwo akiruta wira. Niĩ na family yakwa nĩ tũrenda guthie thigũkũ gĩcagi Murang'a. We na family yake nĩ marenda guthie thigũkũ gĩcagi Murang'a. Nao aciari maroiga marenda gũka thigũkũ gwitũ Ngong. Nao aciari maroiga marenda gũka thigũkũ gũkũ Ngong. Gũkũ gwitũ town Ngong. Tũgwĩka atĩa? Ũyũ nĩ Kimani kuma kũrĩa mwena wa Ngong. Yes. Nĩ mangĩka atĩrĩrĩ, aciari marenda gũka thigũkũ Ngong kuma Murang'a. Nao Kimani na family yake marenda gũthiĩ gĩcagi kũ? Murang'a. Rĩu mararigwo atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa professor? Aciari arĩa rĩ nĩ moe irio na waya rĩ nĩ moe shopping. Macemanie turako, macemanie gatagati, handu gatagati. Makarera ko thigũkũ. Gũtigũkorwo ciumĩte ũrĩa ũngĩ. Ũcoke mũinũke. Yes. Haya. Gũtigũkorwo ciumĩte ũrĩa ũngĩ. Kim wa Ngong nĩ wakĩigua. Yes. Damaris kuma Nyĩrĩ. Damaris kuma mwena wa Nyĩrĩ. Mũthuri wakwa nĩaregire gũthiaga kanitha biũ. No last week. Nĩatũmĩirwo mbeca na thuti nĩ brother yake kuma America. America. Na Sunday ĩyo agĩthiĩ kanitha. Yes. Hihi athire kanitha nĩkĩ? Ĩ thuti yonwo. Nawe. No thuti yonwo. Wanja kũrĩa Mombasa. Wanja nake e kũrĩa Mombasa. Na ageithanie Danka Lodge. Tũgeithanĩria kũu Mutwapa. Mutwapa. Wakikura viazi garae. Mũthuri wakwa augire ndakagũra njohi anyue. Nona, nona kwagira. Nona kwagira. Nĩaikarĩte kahinda ka mĩaka 3 rĩu. Aya, ataranyua. No ira nĩarokire mũciĩ e mũrĩu mũno. Nĩkĩ arekire hi professor? Atĩrĩrĩ. Imagine. Mũthuri ũcio augĩte atĩrĩrĩ ndakagũra njohi anyue. Noguo. Nĩaikarĩte kahinda ka mĩaka 3. No ira nĩarokire mũciĩ e mũrĩu mũno. Nĩkĩ arekire hihi? Nĩ kũgũrĩrwo. Tondũ auga we augĩte ndakagũra. Juma Njũng'wa. At least we nowe Ngai. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out. We